Thank you muno nĩ tondũ wa gũgĩtwarana na ithuĩ o ikinya gwa ikinya, nĩ tũkenaga mũno mũno na ngakĩona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cianyu page-inĩ itũ ya Kameme TV Kenya na namba-inĩ itũ ya ndũmĩrĩri 21182. Mwena ũyũ ngacokia ngatho mũno, nĩ ndĩrona andũ a Gĩtare kũrĩa Gilgil mũkĩnjĩra twĩ hamwe mũno. Sami, nĩ ndona wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri na nĩ ngũgĩkorwo ngĩcithoma, especially icio ũnyandĩkĩire namba-inĩ itũ ya 21182, tondũ he ndaigua mũndũ akĩnjũria ũhoro wa mũgiro kũrĩ athuri, kana mũthuri nĩ wega kwagararwo nĩ mũtumia wake, especially ena kahinda gake ka mweri. Na tũgũgĩthiĩ na mbere tũcoketie ciũria icio kũringana na ũrĩa tũgũkĩhota. Thĩinĩ wa studio ndĩna Pastor Paul Kuria na ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Mũrugu wa Kĩmari. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kebas. Reke tũthiĩ na mbere na gũgĩtarwo. Tũraria ũhoro wĩgiĩ arũme na kanya ka arũme thĩinĩ wa society, na mũndũrũme akorwo nĩ imĩte harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo aikarĩire rĩ, egũcoka atĩa? Na tũgakĩrora ũhoro wa concept ya ũthingira, rĩrĩa to tugaga mũthuri agĩtũraga thingira. Twathiĩ na mbere tũkĩragwo maũndũ marĩa megũtũma mũthuri acokererie kanya gake, na hena ũndũ gũtaragĩria bwana Mũrugu tũtanathiĩ break, ndakũrenga o tũgĩthiaga na mbere. Mũtumia gũtwara kĩhĩ gĩake gĩkarue. Ĩĩ, mũtumia gũtwara kĩhĩ gĩake. Ndoria nĩ hambugi yatereire mũriha. Ũngĩcoka na thutha thĩinĩ wa kĩrĩa wa rũgano rwa ũrĩa bũrũri witũ ũgarũrũkĩte, harĩ kaũndũ kahanĩkire mwaka wa 1929 kũrĩa Tũmũtũmũ. Athũngũ arĩa mokire gũkũ na mokĩte na njĩra ya ũndini rĩ, monganirie athuri arĩa marĩ na ũgĩ na nĩ metĩkĩrĩte kũmarũmĩrĩra, magĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Tũmũtũmũ. Tũmũtũmũ nĩkuo tugaga nĩ tweni tũmũ. Mũthũngũ aremirwo nĩ kuga tweni tũmũ, akiuga Tũmũtũmũ. Kĩũngano-inĩ kĩu mathiĩte rĩ, kĩa athuri arĩa ogĩ mũno na mokĩte na njĩra ya kanitha rĩ, marĩrĩrie maũndũ matarĩ maingĩ mũno. Marĩrĩrie kĩndũ gĩetagwo magongona ma rũrĩrĩ, njohi ya Gĩkũyũ na irua rĩa airĩtu. Maũndũ macio rĩrĩa marĩrĩirio rĩ, gũgĩtuĩka njohi ya Gĩkũyũ rĩ nĩ ngoma, ti njega. Mũthũngũ agĩũka na njohi yake na akĩhanda kĩrabu nĩgetha athuri mauma thingira, maeherio thingira ũrĩa rĩ, mone thingira wa gwĩka atĩa, ũrĩa waremwo nĩ gũthiĩ nyũmba ya ici ingĩ cia kanitha rĩ, athiĩ kũndũ kũrĩkũ? Rĩu ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa warĩ mũnene mũno. Haya, njohi itũ nĩyo yarutagwo ĩrĩa igongona, tondũ igongona rĩa Mũgĩkũyũ rĩtigacagĩra hatarĩ njohi ya mũratina. Na njohi ya mũratina rĩ, ti njohi atĩ ũnyua ũrĩo, no tondũ thiaga kanitha-inĩ kũrĩa gũthiagwo ũgakora hena ndibei ĩrĩkagia igongona rĩrĩkũ. Onake Mũgĩkũyũ nĩ arĩ njohi, atĩ gũtirĩ igongona rĩake rĩrĩkaga. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkuona njohi ũguo ĩranyuo nginya tũgathiĩ kũmĩita. Gwĩta njohi gũtikũnina njohi. Njohi ĩkũninwo nĩ gũcoka mbara nginyo. Kĩhĩ gĩtanarua, mama nĩ atwarĩrwo mbũri cia ũihwa na atwarĩrwo kinya kĩa njohi. Akorwo ndagũtwarĩrwo mbũri ici ithano itwaragwo cia ũihwa rĩ, kĩhĩ gĩtanarua kĩrĩa gĩkũrũ tondũ nĩkĩo gĩthiaga kũhoera yangĩ irua rĩ, nĩ atwarĩrwo gategwa. Nĩgetha gategwa gaka rĩ, keherie ũndegwa ũrĩa mũndũ mũrũme akoragwo naguo. Ĩyo gũthiagwo akĩrũgaga, akĩrũgaga, weheragio nĩ mamawe wa mũndũ. Na gũtirĩ, kũrĩ andũ maugaga atĩ tũtirĩ mama. Ĩ tondũ we kũrĩa waciarirwo mũtiaciaranĩirwo na kĩ? Na anake. Waciarirwo rĩngĩ nĩ airĩtu atheri. No kũrĩ mama wĩtagwo wa kĩahũ-inĩ. Na mama wa mũndũ. Mama wa mũndũ e bata. Tondũ he maũndũ merĩ, nĩwe ũngĩkũruta mũrarũ, ũngĩgĩo nĩ mũrarũ iniũrũ. Na angĩthũa mũkonyo rĩ, nĩwona thĩna. Mama arutaga wĩra wa kũheria ũndegwa thĩinĩ wa mwana. Nĩgetha mwana ũyũ ahorere, atige gũtinda agĩka atĩa? Akĩrũgarũga no kũmbana, ĩkũmbana kũrĩa kũrerwo. Tondũ kũmbana kũrĩa kwĩkuo thaa ici andũ moĩ rĩ, na mangĩnyita rĩ, nĩ mwanake o kairĩtu eka atĩa? Ndendaga kuona mũirĩtu ũrahĩtũka, githĩ tiguo? Ũndũ ũcio weheragio nĩ mama. Njohi nayo rĩ, ĩhuhaga njohi nĩ ĩnyuaga andũ magakomaga mĩtaro-inĩ. Mũndũ wothe ũrumĩte njohi ya Gĩkũyũ, no ũrĩrora ciana ciake ikomaga mĩtaro-inĩ. Tondũ no mũhaka ũrathimwo na kĩ? Koguo rĩ, ũhoro ũyũ wa ũndũ ũyũ warĩrĩirio kũrĩa Tũmũtũmũ rĩ, wanina njohi itũ, wanina magongona maitũ, wanina mũndũ wetagwo mũndũ mũgo. Tondũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhonokia tiga mũndũ mũgo. No mũthũngũ arĩ mũgĩ tondũ ekire atĩrĩrĩ, mũndũ mũgo witũ akĩnina akĩrehe mũndũ wake. Nĩguo nĩguo. Magĩgĩtwo. Tũgĩcoka harĩa he kanya ka mũndũrũme. Na Kanya nĩ ka njũĩ- mũndũ mũrũme. Ĩĩ, kanya ka mũndũrũme, na noho tũgũcokereria ndacoka mwena ũcio nĩgetha he kiugo kĩgwetirwo nĩ Pastor Paul Kuria, atwĩra atĩ marigũ na ikwa na igwa na igwa ciahandagwo nĩ mũndũrũme. Nĩ ũrĩtũra ciahandagwo nĩ mũndũrũme nĩkĩ? Na tondũ rĩu gũtikĩhandagwo ikwa rĩ, to ta rĩu mĩgũnda rĩngĩ ng'ũndũ nĩ ciakunderire, andũ nĩ maciara, nĩ maciarirwo aingĩ, mĩgũnda ĩkaga ya kũigana, kana hihi arũme erĩ magĩũka Nairobi gũtarĩ gũtirĩ kũndũ gwa kũhanda, maga gũkorwo nĩ mekũhanda irio ta icio. Responsibility cia athuri nĩcio tũgũkorwo tũkĩrora, na tũgũcoka haha Pastor Paul Kuria, tondũ nĩ njũĩ ũkĩ na mũndũrũme wa rĩu, anake arĩa me gwaku yuthi-inĩ, ndũĩ nĩ athuri arĩa marahikania, awa wĩrũ waku na arĩa angĩ ndũĩ makĩrĩ o kuo. Nĩgetha tũbundithie arũme responsibility cia mũndũrũme, tondũ nĩ ũtũgweteire wega, watwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũraruta wĩra agĩrĩirwo nĩ athiĩ anengere mũthuriwe mbeca hihi akĩgũre kanyama nĩgetha ahote kũ-empower mũthuri ũrĩa. Ngoria atĩrĩrĩ, mũthuri responsibility yake nĩ agĩrĩirwo nĩ kũiywo nĩ gũkorwo we ndarĩ na ũhoti? Ah, ndagĩrĩire nĩ kũirwo, na ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga rĩrĩa mwarĩkia kũhikania rĩ, mũtuĩkaga ũcio ũmwe. Haha mũragayũkanĩra gũgatuĩka kwĩna indo ciaku na ciakwa rĩ, na nĩ kũrĩ citũ rĩ, ũmenye hau nĩho mbugi yatereire mũriha. Nĩho Tondũ niĩ harĩ. ndĩrenda ũtonga ũrĩa ndĩ naguo rĩ, mũtumia wakwa etanio naguo, no mũtumia ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ rĩ, indo ciake nĩ nĩ ciake. ũramuona ngathĩti-inĩ akĩenda neana 40,000, niĩ njeherio ũkũragwo nĩgetha we atigwo tuĩka nona. Koguo rĩ, ũndũ ũcio wika rĩ, ũkaruta arũme kwaga kwaria ma, tondũ nĩ arenda muoyo wake. Mũtumia waku angĩenda ũkue, no ũkue rũcinĩ. Tareke njoere wĩ haha, Pastor, wanjĩtĩkĩria. Sami, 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 hello, gwa Kameme. Halo, mũthoni wa Keba. Nĩ kwega mũno, my brother. Nda ehe, wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndikĩrĩ mwena wa Karura ka Mũnyaka. One. Thengiũ mũno. Ndereti ĩno ya arũme ũramĩigua atĩa? In fact, ndaigua ndereti ĩyo ĩ njega mũno. Nĩ ndaigua ĩkĩndeithia mũno. Njoke njũrie atĩrĩ, njũrie pastor atĩrĩrĩ. Ndĩmũrie tondũ nĩ twĩragwo gwakinya mũthenya wa Saturday rĩ, tũtikae gũthoma, tũtigathome katiba tũkĩroka kĩgongona-inĩ. Njũrie hihi angĩkorwo ngoragwo rĩngĩ wĩra wa thabarĩ na nyonekaga Saturday, ningĩ Sunday ngacoka nĩguo hote kũroka wĩra Monday. Rĩu kĩo kĩu nĩkĩo ndĩrakũria. Nĩ tũgũkĩrwo aguo nĩ gwĩthoma katiba rĩ na rĩ. Asante sana, Sami, thank you mũno. Ngeithanĩria Karura na Ndenderũ na Rwaka. Halo, gwa Kameme. We mũthoni. Yo. We gwatia? Nĩ kwega mũno. Nĩ kĩai? Ũyũ nĩ kĩai ũrĩa ũmwe wa Naivasha. Mwena wa Karagita Naivasha. Tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndereti na show yanyu ũguo ĩkoretwo ĩ fire fire. Thank you, Sami. Akĩai. Reke nyingĩra ndereti-inĩ. Yes. Wa mbere ndeithĩria taramu acio itũ hau thĩinĩ mũno. Magaithĩkĩte wega mũno. Njoke njũrie atĩrĩrĩ, mũthoni witũ, mahinda marĩa tũratũra rĩ, andũ aingĩ me taũni-inĩ, aciari me taũni, baba wa mwanake na mami wa mwanake rĩngĩ me taũni, mũthoni witũ, na rĩngĩ kĩmwana nĩ gĩakinya nĩ gũthiĩ kũgimara, kĩagimara o hau njira, o hau gĩkomboragĩrwo nyũmba ĩyo mariganĩtie na nyina. Rĩu ũgakora rĩngĩ nyina ona rĩngĩ nginya akĩneana irio nĩ ũrakora nginya nĩ arahĩtũkĩra hau mũrango-inĩ, rĩngĩ akona kũu thĩinĩ ũrĩa kwana handũ hau rĩ, mangĩtũtarĩria atĩa nĩgetha twĩtheme gũkorwo atĩ rĩngĩ mũciari mũtumia nĩ aragera hau mũrango-inĩ wa kĩmwana na rĩngĩ kĩmwana kĩ nyũmba? Nĩ atĩa hihi nĩ mathĩna marĩkũ mangĩkora mwana, ũndũ ta ũcio ũngĩhanĩka, mũthoni witũ ĩ? Nĩ ndanyita, kĩai witũ ĩ. Ĩ matũtarĩria hau. Na atĩrĩrĩ, ndĩrerĩtwo ngũrĩirie nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Ciro wa Naivas Kubwa, nĩ ũmũĩ? Tũrarĩ nake na hau girigiri. Thank you mũno, nĩ ndageithĩka, asante sana. Thank you mũno. Ngwĩciria ciũria ikĩrĩ nyingĩ mũno na ndakũrenga, Pastor Pole, nĩ tondũ thimũ nĩ ingĩrire, ndĩrakĩmĩigua matũ-inĩ, no nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ ũkwaragia ũndũ very valid tũtanacokia ciũria icio. Nguo ndenda ũndirikanie uma. Ũkugaga ũhoro wa responsibility ya tũkwaragia ũhoro wa responsibility. Ũkugaga atĩrĩrĩ mũthuri rĩ kanya gake nĩ kagwo nĩ kuoywo nĩ gũkorwo we ndarĩ na ũhoti. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ niĩ gwakwa rĩ na ngũheana tondũ mũndũ ndakĩaragia niĩ ndingĩaria ũhoro wa gwa Kĩmari ndikũĩ na ndingĩaria ũhoro wa gwaku ndikũĩ cemanagia wĩra-inĩ. Mũndũrũme niĩ ũrĩa ndonetio mũndũrũme aikaraga rĩ, number 1 niĩ nĩ njikarĩte na guka na cũcũ na nĩ ndonaga guka agĩũkĩra tũcinĩ tene akahingũrĩra mbũri, ngona guka onakorwo nĩ ndatinda ngĩrĩithia agĩcoka mbũri ikĩingĩra agacirora. Koguo rĩ mũndũrũme rĩ nĩwe maitho ma mũciĩ. Responsibility cianjĩrĩria rĩ mũndũrũme nĩwe wonagĩra mũciĩ wake tondũ mũndũrũme kũringana na kiugo kĩa Ngai rĩ nĩwe mũtwe. Mũndũrũme nĩwe ũiguagĩra mũciĩ wake tondũ mũtwe rĩ nĩho matũ makoragwo. Mũtumia waku angĩaga kũrumwo rĩ mũndũrũme nĩwe umaga agacokia tondũ kanua geke rĩera rĩngĩthũka rĩ mũthuri nĩwe wĩraga andũ rĩu rĩ nĩ hĩndĩ ya riũa ĩ tũrorete hĩndĩ ya heho ĩ gũrai magoti ma heho hĩndĩ ya riũa ĩ tondũ me raithi. Na ndaigua mbura ĩkĩnunga ĩ onakorwo ndĩranjia kura gũrai maburi ĩ tondũ mũgĩkamagũra hĩndĩ ya mbura rĩ me goro. Nĩ atĩa ndĩrenda kuga mĩbango ĩrĩa yothe mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo mũciĩ tiga na ũhoro ũrerwo ũndũ shallow atĩ akakũhũrĩra iratũ rangi mau nĩ maũndũ very shallow. Mau maũndũ mau nĩ matunda ma mũtĩ. Mũtĩ nĩ ũrĩkũ? Mũtĩ wa mũndũrũme nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa mũciĩ? Nĩ gũkorwo nĩwe ũrona nĩwe ũraigua na nĩwe ũraria. Maũndũ macio mothe angĩtunywo nĩ ehererio responsibility ciake. Ndikanona nĩwe ugaga rĩrĩa megũthiĩ kwa mũtumia na nĩwe ugaga rĩrĩa megũthiĩ kwao. Niwe watho mũciĩ ũcio. Niwe watho. Mũndũrũme nĩ authority. Mũndũrũme ona angĩikarĩra gacuturu hau nja ũguo mũtumia erwo nĩ arĩa angĩ Wanjeri amekĩraga ũrũgi-inĩ. Ndikanona gũkũ na ciana ima na atumia nĩ mahũragĩra mũno mũthuri e mũciĩ na ciana rĩ nĩ ciaga gwĩka maũndũ mamwe cingĩka ithe ekuo. Koguo no mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ nĩ authority. Angĩehererio authority rĩ one responsibility ndĩakĩehera. Gũtuĩka mũtumia nĩwe ũroiga mũtumia nĩwe ũraria. Reke ngwĩre mũthoni ti mũciĩ ũngĩthũka nĩ mũtumia kwaria no nĩ ta Nissan ĩihũrĩte andũ Nairobi ĩgĩthiĩ Naivasha na Rivathi nĩguo atumia mangĩenda gũkorwo yo nĩ gũkinya no njĩra mĩnogera ndereba nayo ngingo na passenger tondũ no marenda gũikara atĩa kĩte ti gũkinya te gũkinya marorete mbere nĩ mũthoni ũngĩtuĩka guoko kũmwe ti gũkua mũndũ akuaga nĩ wĩra wa moko mũritũhagĩra. Wanyita mũthuri nĩ arekwo acokerio authority yake. Problem nĩ mũirĩtu wothe ũrathikĩrĩria angĩhikio nĩ mama's boy. Oh my. Mũthuri atweragwo nĩ ũyũ ahana mũrigo igoro ũguo nĩ ndothi mang'ang'u yani ũikio kĩmũndũ oro ũkĩrĩ gĩthaitha nĩ nyina gĩgatũnũka kĩ mama's boy you know. Rĩu ũmenye wahikio nĩ mũndũ ũcio mwaingĩra arũme erĩ nyũmba atumia erĩ nyũmba na nĩ mũrĩtunyanaga nginya mũiko ũcio tũkwĩragwo. No angĩkorwo niĩ nĩ nyendete mũiko rĩ na nĩ njonaga mũiko gwakwa rĩ mũtumia nĩ atige kũnjĩka mathara ũkĩmaria cera atĩ ithe wa Njeri ndarĩkia ũkima ngima ĩ cũna mũiko ũrĩa ũmenyerete ũranyanĩka nĩkĩ he mũthuri ũyũ kana cũna nĩ niĩ nĩ niĩ ndiaciarirwo ndĩ mũruu nĩ kũrua ndaruire ndagimara. To mũndũ ambaga kũgimara nĩguo arue. Nwanyita nwanyita ndahũthĩra na ithuĩ nĩ twacunaga thaburia ya ũcũrũ na kĩara na gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ cama tondũ cukari ũrĩa wĩkĩrirwo ũcũrũ rĩ mũingĩ waguo wa gĩtina na ndũrugĩkaga. Koguo rĩrĩa ũracũna rĩ ũraigua cama nginya ũraigua kĩ na nĩũĩ gacukari gegũikĩirio na reke ngwĩre niĩ mũthoni nĩ mũnĩkiraga ngona kũrua nĩ kwahĩtĩirie atĩ nĩ niĩ ndacunaga thaburia ĩyo ngwĩka atĩa mwathani tondũ rĩ thiaga kwenda kũmĩcũna ngarika ndĩ ũkaririkana wĩ mũgimu thiaga kwenda kũrĩa mũkũro wa ngima ngarikana nĩ ndaruire narĩ korwo responsibility ĩyo ndĩ nayo noguo ndĩradefine wĩra wa kĩhĩ na wa mũndũrũme nĩguo arũme othe mareka tondũ maũndũ mamwe ndũngĩmarubundithania haha na ndagĩka ithano na andũ manyite magarũrũke. Ĩno nĩ thukuru ĩrabatara arũme maikare thĩ. Mũndũ erwo gũkorwo wĩ mũndũrũme nĩkĩ tondũ gũkorwo wĩ mũndũrũme mũthoni rĩ ti kũruma mũkaguo ti kũmũgũthũkĩra kũmũhũra ti kwanja mũndũrũme ũrahũra mũka ahana kĩtamere. Oh my. Nĩ ta kĩndũ mũtumia ndahũrwo ũngĩenda kũhũra mũndũ cemania na mũndũrũme ta ũyũ akũringaringe oingane maitho. Ĩ tondũ ũcio nĩwe mũgũkĩhota kũng'ang'a. Mũtumia ũramũgũtha akiugaga njũraga kĩnjũrage tu na nderetie kuga ũguo na no ũrahũra. Nĩkĩ ũrenda kuonania? Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũhũraga mũka-rĩ nĩwe mwene wĩhũraga. Ĩ tondũ mwagĩtuĩkire mwĩrĩ ũmwe. Ĩ nĩguo. Koguo responsibility ya mũndũrũme ĩrĩcoka rĩrĩa mũndũrũme arĩmenya we nũ. Mũndũrũme amenye ti mami wao na mũndũrũme amenye ti mũka. Na watumia matige kuoya arũme tarĩ brother ciao. Atumia nĩ megũteithia athuri gũkorwo me responsible. Katarĩ mũndũ wothe katarĩ gũteithio ateithagio gũkũra. Gĩthũngũ kiuga nobody is born with character. Characters are formed. Right. Right. My wife, right. My wife, my wife kwaringaringwo mũrango nĩ atige kũrũga akahingũre ũtukũ. Nyareke mũndũrũme akahingũre. Nĩ anjĩre ithe wa werũ he mũndũ ũragũthagũtha na nĩwe wĩ hakuhĩ na mũrango. No nĩ anjokeria ũndũrũme. No ti njugaga makarĩ haiya Ngai ndikuoya nĩ gũka ũtukũ. Ĩĩ no arehe. Ĩĩ gĩthiĩ wega ĩrĩa mũkora arĩũka. Ui arĩkorwo arĩcemania na mũtumia mũrango. Nĩkĩ? Tondũ nĩ andunyire ũndũrũ. Nĩ agũtunyire. Mũndũrũme nĩ akavwo nĩ andũ othe. Headman, cibũ, mũthigari. Kwanja mũthigari na thigari cithikĩrĩte nĩ iranjĩrorera. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũthigari kũgũtha mũndũrũme mbere ya mũka. Na thigari nĩ icokete kũhũra arũme. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũthigari kũgũtha mũndũrũme mbere ya ciana ciake. Niĩ ndinauga tũtikahũrwo, nĩ tũhũrwo. No rĩrĩ, nĩ tũcokagio thutha wa nyũmba. Thigari nĩ itige gũtunya arũme ũndũrũme wao. Nĩ tondũ athuri nĩ magĩtunyire. Ũhũrage na andũ angĩ matunyĩte arũme ũndũrũme wao, my brother. Nĩ andũ aya matarĩ marangimaria hakiri. Matũraga na thimũ nĩgetha moe harĩa ndĩrahũrwo, mekĩre social media. Maige nguonire hana. Ngĩkinya mũciĩ rĩ, ciana ciakwa nĩ yanyonaga Ngai baba ko kũhũrĩtwo atĩa. Hĩndĩ ĩyo. Kũu no gũtunya mũndũ, ngwendaga gũkuonia ũrĩa mũndũrũme mũhĩte, gũtunya ũndũrũme wake. Niĩ ciana ciakwa cimwe cianjũririe, baba no ũhũrwo nĩ baba wa ndũng'ũ. Tondũ nĩ metĩkĩtie ca. Niĩ brother ndarũgĩte igũrũ. Niĩ ndarũgĩte igũrũ nyũmba na ngĩgũthwo nĩ gĩtĩ no ndiamonire ndagũthwo. Ngĩgũthwo nĩ gĩtĩ. Rĩu nĩo mahoreragia. Baba nĩ twetĩkia ndũngĩhũrwo nĩ mũndũ. Ndũngĩhũrwo nĩ mũndũ. Ngĩmera reke ndĩmwĩre. Niĩ no nyita baba wa ndũng'ũ, ndĩmwĩkĩre kacuku, ndĩgakunĩke, ndĩgekĩre mũtũngi, ndĩũkunĩke, ndĩwĩkĩre ndiramu, ndĩmũgaragarie thiĩ. Nĩ kwendia guoya. Kwendia guoya kana ciana ciakwa ciathiaga thukuru rũcinĩ ikĩraga iria ingĩ. Baba ndarĩ mũndũ ũngĩmũhũra. Ciana ciaranagĩrie thukuru baba itũ no ahũre baba. Ndarĩ mũndũ ũngĩmũhũra. Niĩ ona Mr. Jenga angĩhũra niĩ ngĩkĩra baba. Baba angĩkĩhũra Mr. Jenga ũrĩa ũtarĩ wothe. Rĩu atumia nĩo makona makĩci thukuru arũme matagĩthiaga kũũria ciana. Angĩkorwo hĩndĩ ya visiting ũrandũma, ũrane mbeca mũthoni ndĩ mũthuri guo, ũkandũma ngagũre kĩna na kĩna na kĩna, ngakũria githĩ tũrathiĩ visiting, ũkanjia no I'll take care of that. Ũgathiĩ ũkera ciana. Thoguo ndangĩoneka. Yagĩkorwo kĩria mũthuri ũyũ arega. Amba ũtige. Athuri nĩ matige kũigĩrĩrwo maũndũ. Athuri aingĩ nĩ matunyĩtwo ũthuri wao nĩ atumia. Atumia kĩrekei athuri magĩthiĩ. Na njĩre atumia othe arĩa marathikĩrĩria. Mũtumia ũrenda mũthuri nĩ amũcokerie ũthuri wake. Nĩ amũcokerie ũndũrũme wake. He mũndũ woria atĩrĩrĩ, kana gũtagarara mũtumia mũndũrũme wĩna maũndũ maku ma ũtumia. Atĩ kana he thahu. He thahu. Mũtonyi nĩ egũtarĩria ĩ. No ma niĩ hakwa rĩ, angĩkorwo mũtumia wakwa no ũrenda gũkĩra tene rĩ. Niĩ ndirĩ na thĩna. Ndũrĩ na thahu ũngĩkũnyita. Niĩ ndirĩ na kĩndũ ta kĩu kĩngĩnyita. Ndanyita. No maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Kohelethu, wa 1 Corinthians chapter 7 verse 4, verse 5, yugaga atĩrĩrĩ, heanagai mũtekũimana. Tiga o hĩndĩ ĩrĩa mũngĩkorwo mũrĩkanĩire mwĩke ũguo gwa kahinda, nĩgetha mũgĩe na ihinda rĩa kũhoya Ngai. Niĩ nĩ njũĩ rĩrĩa itangĩhutia mũtumia wakwa, nĩ njũĩ tondũ ndĩna manners. Nona, ningĩ mũtumia wakwa rĩ, she is not a sex gadget thĩinĩ wa nyũmba. Atĩ nĩ wa tũthiaga gũkomania na mũtumia wakwa na tũgeka gĩko kĩu gĩ climax ya wendo ũrĩa twatinda naguo. No tondũ mwĩrĩ wakwa nĩ warahũka. Athuri marakiuga nĩ maragirio mĩĩrĩ ya aragirio tondũ rĩrĩ arakĩnengerwo egũthondekete rĩ. Haya hau akĩarĩria athuri magĩthondeke maũndũ maya na magĩthondeke wega. Atĩrĩrĩ ndĩke ndĩmũrie. Mũtumia nĩ akenaga wainũka na kĩndũ. Na kĩndũ gĩothe gĩa kũinũka nakĩo to mũhaka ũkorwo ũgũrĩte. Tondũ no ũgerere kwa mũtumia ũhoe marigũ na wĩkĩre mũnyore. Ũinũke na kĩndũ. Mũndũrũme kũinũka moko matheri ũguo. Ũkĩhiũragia moko. Ũkĩhiũragia moko ũguo. Ona mũthuri wa tene angĩinũkirie mbũri ciothe nĩetaga ihĩĩ akagĩrima imwe. Cia mũtumia akona ciana nĩ cieka atĩa? Nĩ ciarĩa akagĩrima karĩa. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ ngũcicau. Contribution ya mũndũrũme kwaga ũmũthĩ rĩ, nĩ contribute mũno nĩ society ĩrĩa mũthiũrũrũkĩirie. Andũ arĩa mangĩhota andũ arĩa mangĩhota gũteithia mũndũrũme gũtuĩka mũndũrũme no arĩa maraikarania nao no ũmwe wao nĩ mũtumia. Ũmũthĩ rĩ niĩ na mũthuri ũyũ rĩ nĩ tũthiaga mbũri cia kĩama. Aya nĩ mũwaine ni. Nona nĩ tũthiaga mbũri cia kĩama. Na aya magĩtũhekĩrĩra moigaga atĩrĩrĩ mũndũrũme wĩna kĩhĩ rĩ agoka na kĩ na kĩo nĩgetha kĩhĩ gĩkona ũrĩa athuri mekaga atĩa matindaga. No ndathi kũhutia kĩhĩ gĩakwa rĩ nyina njĩra mwana wakwa ndegũtwarwo maũndũ-inĩ mau. Kaya atuĩka waku rĩrĩa ndĩrenda kũmũtua mũndũrũme wanjire kũmũtunyĩra ũndũrũme hau rĩ brother ti athuri maregaga gũka na ciana mbũri-inĩ cia kĩama. Nĩ kũgirio nĩ atumia. Nĩ kũgirio magiragio. Nĩ ndaigua ithe wa werũ nĩ waiga ona thigari waciarĩ tigacoke kũhũra arũme openly. Yes, angĩkorwo wĩ mũthigari na nĩwathiĩte training don't hit a man mbere ya family yake. Nĩ ũrarĩrĩria thuri wega. Tũcokie rĩrĩ mũrũgu mathaa maitũ ndĩrona magĩkunderete biũ na he andũ itarĩtiga wahutia responsibility ya mũndũrũme thĩinĩ wa society ya Gĩkũyũ. Yes, ũcoke ũgĩtũrie kĩũria tũkũrĩtie ũhoro ũcio wa mũgiro ũcio na nĩ twakĩrwo maũndũ maingĩ kũringana na ũrĩa mwakĩiguana no nĩ ũgũtwĩra implication ya maũndũ mamwe tondũ nĩ nguĩte wahutia ũhoro wa mĩgiro harĩ athuri. Njuge atĩrĩrĩ ona ti kuongerera nguongerera ngũcoka o hau tuma hathingira indo ciene itirĩ ndokĩirwo no hĩndĩ ĩrĩa mũthuri atuĩkire wa kũhoya toro rĩ ĩ tondũ ũtarĩ thingira nĩ toro ũhoyaga nĩ ũrĩkĩũria mũtumia akũhũrĩire kĩ nĩkĩo ũrona mũthuri nĩareka atĩa nĩ arahũrwo tondũ we ndũrĩ gwaku ũhana nyoni ĩrĩa ĩragwo hũngũ ya njamba ndĩrĩ gĩtara. Koguo nĩ ũkũhũrwo. Kerĩ ũndũire ndũgarũrũkaga o ũrĩa tugaga Ngai nĩ ndũire o ũrĩa tũraga na nĩkĩo tũraria ũhoro wa ũndũire. Ũndũire ndũgarũrũkaga. Gĩkũyũ tondũ niĩ ndĩraria Gĩkũyũ rĩ nĩ mũgiro mũndũ wa nja gũtagarara mũthuri wake kũrĩ mambura kana gũtarĩ tondũ harĩ ũrĩa ũrĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo ũigĩtwo. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ mũtumia akomaga mwena wa ũrĩo wa mũthuri. Koguo mũthuri akomaga mũromo-inĩ no akiuma rĩ ndaumaga ũndũ angĩmwĩka atĩa tondũ Gĩkũyũ kĩugaga atĩrĩrĩ Ngai ndagararagwo. Na ũngĩenda kũmenya Ngai ndagararagwo rĩ example ĩrĩa hũthũ mũno ya kũheana rĩ nĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Rĩu kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ gĩkĩrĩirwo mũno mũno nĩ Mũgĩkũyũ tondũ kĩgerekanagio na ũtheru na hinya wa Ngai tondũ kwĩragwo mũrumbo wa Ngai ũkoragwo kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na njĩra nguhĩ nĩho Ngai ĩkaragĩra hĩndĩ ĩrĩa atũikũrũkĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wagarara mũthuri nĩ kuga we rĩ ona ũbatiĩ gũcokio kĩ kwanyu kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ ti kũringana na ũndũire ũngĩ tondũ mũthuri eragwo nĩ eka atĩa nĩ athaha tondũ ti maũndũ maingĩ mũno matũmaga mũtumia aingatwo kwa mũthuri nĩ maũndũ manini mũno maũndũ ta ũrogi ũhoro ta kũragana na ũndũ ta ũcio wa gwĩka atĩa wa kwagarara. Mũthuri thĩinĩ wa Gĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ kĩgariũri gĩa kĩrema arũme atĩ maũndũ mothe thĩinĩ wa mũciĩ marĩa maritũ rĩ no ũgariũraga na nĩkĩo ũrona mũthuri rĩ wĩra hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ kũrĩ hianyũ ũrenda kũhianyũrwo rĩ nĩwe woyaga mũnyago agathiĩ gwĩka atĩa agathiĩ kũhianyũra tondũ mũtumia ndahota wĩra ũcio. Wĩra wa atumia nĩ wa kũhanda ona kũhanda na makahanda mambĩte kũrutĩrwo igongona ta kũngĩkorwo hihi nĩ kũragĩte kĩmera mambe mathiĩ mang'othwo nĩgetha mekĩra mbegũ thĩ ĩke atĩa ĩmere. Koguo mũthuri rĩ mũthuri nĩ kĩgariũri na nowe mũrehi wa magongona ta macio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ wagĩa na irio. Mũgĩkũyũ ndarahũtaga nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria kũhũta nĩ tondũ ona igongona tũtirĩ. Ta rĩu rĩ mbeũ rĩ Gĩkũyũ nĩ ahoyagĩra mbeũ ĩtanekĩrwo thĩ na gũgekwo igongona atumia magatherio o ũrĩa mũtumia amũkagĩra mbeũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩgetha aciare kana noguo ona thĩ tugaga nĩ maitũ nĩyo ĩkaga atĩa nĩ no mũhaka onayo ĩmenyererwo hĩndĩ ĩrĩa ĩreka atĩa ĩrekĩrwo mbeũ. Koguo rĩ mũthuri rĩ nĩ kĩgariũri na nĩ ngũgi thĩinĩ wa mũciĩ. Angĩaga gũkũga mũthuri nĩ mũgambo he mũtumia ugaga mũthuri nĩ mũgambo no nĩ akĩongagĩrĩra akauga mũthuri nĩ kĩbeti na ndarakĩhĩtia. No rĩrĩ atumia nĩ mabatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ makũmbĩ ma tene gũtirĩ rĩarĩ rĩa mũthuri. Makũmbĩ marĩ ma atumia ũgakora mũtumia ũrĩa mũkũrũ Nyakĩambi hihi ena makũmbĩ maingĩ gũkĩra atumia aya angĩ angĩkorwo nĩ mũrĩmi mũno. Ũguo mũthuri rĩ ena wĩra mũnene mũno wa gũtigĩrĩra thingira ũrĩa wake nĩ warũgama tondũ hau nĩho ũthingu umĩte nĩgetha rĩrĩ watho tondũ watho umanaga na kũrĩ mũthuri no mũndũ ũrĩa ũtigagĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo rĩ nĩ mũtumia tondũ mũtumia tugaga nĩwe mũrutani nĩwe ũrutaga ciana Na nĩkĩo twaragia ũhoro wa rũthiomi rwa maitũguo, mother tongue. Yes. Tondũ we ndũngĩhota kũruta ciana ciaku rũthiomi. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ciana citũ ikĩaria nĩ mũgĩkũyũ no araria na gĩthwaĩri kana gĩthũngũ rĩ, ti mũthuri ũrutĩte wĩra ũcio, nĩ mũtumia. Tondũ mũthuri nĩ endaga rũthiomi, tondũ rũthiomi rũrũ rĩ nĩruo rũciũ. Mũthuri no mũhaka aige mĩgiro. Ĩyo nĩ responsibility yake. Ĩĩ, aige mĩgiro thĩinĩ wa mũciĩ. Ta rĩu ũhoro wa kuga atĩ mũthuri ndarĩaga marigũ tondũ nĩ meru, no mũhaka marigũ makorwo nĩ meruĩte na nĩ ahetwo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩothe kĩroka thĩinĩ wa mũciĩ gwaku rĩ, nĩũĩ kũrĩa kiumĩte. Mũtumia ndagakũrehera irio cia kũrĩa ũrĩe we, tondũ nĩ ũrĩrĩa indo cia kĩndũ kĩendetio. Mũndũ endetie kĩ? Nĩ ũkuona he mohoro tũkuonaga haha kĩndũ thaa ĩmwe makiuga ũgũri wa makiuga kũgũra kĩ? Thũgũrĩ ya waganu. Thũgũrĩ ya waganu. Airĩtu makĩendia nĩgetha mathome. Yes, haha korogoco. Mũtumia gũtirĩ kĩndũ atangĩendia angĩkorwo ciana ciake ciĩna ng'aragu. Na nĩkĩo mũthuri arendwo atĩrĩrĩ, etĩkĩre kũruta wĩra, reke mũtumia arute wĩra ũrĩa arutaga. Tondũ mũthuri ndaciaraga. Na angĩkorwo nĩ aciaraga rĩ, aciaraga mĩeri ciumia 42 mbere ya mũtumia. Tondũ ahanda mbeũ ũhoro wake nĩ wathira, agatigĩra mũtumia wĩra ũrĩkũ? Mũtumia gĩkũyũ-inĩ ekĩrĩirwo ũhoro wa ũciari. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tweherire ũciari rĩ, tũtiakĩgĩa gĩthũkũmo. Atumia mahikio nĩ mbeca. Nĩkĩo ũrona mũtumia na mbeca gũkĩra mũthuri, na gũtirĩ ũndũ angĩkĩmwĩra. Mũthuri gũtirĩ ndangĩona kiugo gĩa kuga, tondũ mbeca nĩ ciĩkire atĩa? Nĩ cieheria mũthuri gĩtĩ-inĩ, ciaigĩrĩra mbeca. Mũtumia ũyũ oĩ kĩ? Oĩ mbeca. Koguo mũthuri ndarĩ kĩndũ ariugaga. Koguo kanyama gaũkire mũciĩ ũcio mũtumia nĩ agwĩka atĩa? Na mũthuri ndabatiĩ kũrĩa nyama ĩgũrĩtwo nĩ mũtumia. Reke mũthuri, o ũrĩa mũthuri athiaga agathĩnja na mũtumia ndathĩnjaga, reke aoke na nyama kĩ? Tondũ nĩwe ũĩ kũrĩa nyama ciumaga. Ĩ nĩũĩ andũ nĩ marĩaga nyama cirĩ thahu. Na nĩkĩo mũgĩkũyũ o wothe ndũkanarĩe nyama ya mbũri kana ũkore mbũri ĩthĩnjĩtwo handũ, ndũkarũme ũtorĩtie yaku akĩ. Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Nĩ ũrĩkora mbũri yakũhata mĩruru, tondũ ta rĩu ihinda rĩrĩ rĩ, kwĩna atumia aingĩ mũno maciarĩire nyũmba, maciarĩire riko. Ũgũkora mbũri ya gũthahũra ĩmĩruru ĩrĩa yathahirie mũciĩ ũcio nĩ hĩndĩ ĩgũthĩnjwo. Na mbũri ĩyo ĩrĩagwo nĩ atumia. Ĩrĩagwo nĩ arũme. Ĩrĩagwo nĩ arũme. Na mũtumia ũngĩrũma no anga kĩheti. Ĩ tondũ kĩheti nĩ kĩhatĩte maũndũ makĩo ma gũkũ thĩ. No aya angĩ mena rũciaro rĩ, matingĩrũma. Nĩ ũrĩkora mbũri ĩngĩ ya kũheha mai, ĩ makũhitha mai, mũthuri ũramĩire nja, arathĩnjĩrwo mbũri ya kũmũthahũra. Ũrĩe mbũri ĩrĩkũ? Nĩ watwara gwaku kĩrĩa. Ũkore mbũri ĩrarĩ ya kumagaria mũkui. Tondũ mũgĩkũyũ wothe arĩkia gũkua nĩ abatiĩ kumagario na mbũri. Mũthuri kana mũtumia. Ũkore mbũri nĩyo ĩrarĩo. Nĩ tũkĩũragia ciumire kũ? Githĩ to gũkĩoya, githĩ wona mbũri to mũku, to kĩrĩa, to kahiũ na kwambĩrĩria kũrĩa. Ũkũinũkia gĩkuũ gwaku. Nĩwona? Ũguo rĩ, mũthuri ena wĩra mũnene mũno wa kũiga mĩgiro ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Na acoke akorwo arĩ kĩonereria kĩega, ĩ role model. Atĩ ũũ twĩkaga ũũ. Angĩkorwo nĩ gũgĩtemerera rũgiri rĩ, ũkonageria kĩhĩ gĩaku rwĩkaga atĩa? Rũtemagĩrĩrwo ũũ. Mbũri ĩthĩnjagwo ũũ. Tũrĩmaga ũũ. Akonio we atĩ wĩra wa mũthuri nĩ wa kũgitĩra. Akorwo nĩ mwanake akamenya wĩra wake nĩ wa kũgitĩra airĩtu ao matikae gũtharĩkĩrwo nĩkĩ? No ti ũrĩa kũhana atĩ ũrakora mwanake nĩ gũkirwo, no arauga mbu mbere ya kana ona mũthuri nĩ arauga mbu mbere ya mũtumia. Na nĩ mũtumia abatiĩ kuga mbu nĩgetha arahũre ita rĩũke nĩgetha rĩke atĩa? Rĩu mũromborombo ũyũ wĩ nyũmba rĩ, kana iremberembe rĩa mwanake rĩ, no agitĩirwo. No tũtikae kũriganĩrwo nĩ kĩndũ kĩmwe, tumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro. Nĩ ũkuona mĩthaiga ĩno yarehirwo nĩ nyakerũ ya kũnyuagwo nĩ atumia. Mwana angĩnyua iria rĩa nyondo ya nyina ũnyuaga ndawa icio, atuĩkaga no mũhaka meciria make marĩkorwo marĩ thĩ. Na ona ciĩga ciake nĩ ikunderaga. Na nĩkĩo rĩu gũkĩrwo atĩrĩrĩ, matirarĩma kĩ? Nĩ tũgũcaria wa kũrĩma mbere tondũ we ndũrahota kũrĩma. No rĩrĩ, warogirwo nĩ nyũkwa. Mĩthaiga ĩno na ĩiyũrĩte nduka-inĩ. He muthuri uthomithagia kirira giki witagwo ndagitari Karanja ni njui ni umwe uyu wa Upper Hill Medical Center. No wicirie ati ni guthura athurite muthungu. Yes. No riri gutire murogi wirite muthungu ehera nikuo tondu riri watuhera atumia Yes. ndawa Yes. ati nigetha mahote gukenia arume ao niguo waroga ciana cia ihii ni ugaga ni ari magitwo kio patient ingi muno arwaru ake aingi muno mathite gwake ni undu wa guthata. Yes. No mwana athatire ari onda ya nyina tondu nyina ndanyuaga ki tondu hindi ria wanyua ndawa icio mundu uria ũnyuaga makiria maku ni mwana ũrĩkũ ni mwana ũcio. Koguo ri mwanake ũrĩa aciarwo arĩ na meciria mahana tarĩ ĩtarĩ gũcoka na thutha na kũremwo nĩ gũciara rĩ hatirĩ kũndũ kũngĩ thĩna umĩte. Nĩ ũtarĩirie wega mũno mũno na andũ aingĩ mũno magakiuga nĩ marakenera kĩrĩra kĩu na ibuku ngũgwetete na ndĩrona nginya SMS citũ makĩũria ibuku rĩu. No rĩu ndagĩka iria itigarĩte nĩ cia gũcokia mũndũrũme ũrĩa umĩte kanya-inĩ gake gũcoka ithenya-inĩ rĩake harĩa ekũrũgama. Na tũkwambĩrĩria nawe Pastor Paul Kuria. Mũthuri rĩ tondũ gũkĩrĩ maimĩte na generally rĩrĩa tũragweta athuri na hĩndĩ ũratwĩrire atĩrĩrĩ haha atĩ athuri matige kwĩrwo atĩ boy child nĩ mũhatĩrĩrie. Athuri matige kuingĩrio nĩ kaũndũ gakiriĩtĩtwo nĩ andũ. No ũma nĩ atĩ wathikagĩrĩria andũ nĩ atĩ athuri makĩrĩ na maũndũ mamahinyĩrĩirie mũno. Tondũ nĩ ũiguĩte wathikĩrĩria matũra maingĩ athuri nĩ marahũrwo. Wathikĩrĩria athuri nĩo mena mĩtugo ĩtarĩ mĩega ta rĩu itũra rĩna haha banana ũkaigua athuri nĩ mũthuri nĩ mũgima nĩ anyita mũtumia cũcũ wa mĩaka. Yani mawaganu marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno na marekwo nĩ arũme. Koguo rĩ maũndũ marĩa megũcokia athuri kanya-inĩ kao nĩ marĩkũ? He kiugo kĩahũthĩrwo nĩ mũrata ũyũ wakwa ũgwĩtwo Kĩmari. Mũthuri nĩ ngũgi. Nĩ athuri arĩa mathiũrũrũkĩirie athuri na mena ũgĩ matuĩke ngũgi. Number 2, hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga mũndũ agĩtangathwo haha kameme-inĩ atĩ nĩ orĩte na arĩ na mũbuto mũtune na igoti rĩa buraki onake harĩa arĩ nĩathikagĩrĩria na akaigua nĩ oĩ njĩra ya gũcoka na nĩ oĩ kũũra mũno. Koguo decision ĩno mũno ya mũthuri gũcoka harĩa agĩrĩire rĩ ĩ thĩinĩ wa mũthuri we mwenyewe. Nona nyonia mũceraga nau nguonie wĩyo nguonie wĩyo na kĩo gĩkũyũ kiugaga mũceraga nau ũyũ ta gũtonyaga ndũgĩra. Nĩwanyita ũrĩa twaine na ũyũ rĩ angĩona nĩ ndĩrora. Yes. No nginya egũgũtwara. Ekũgata tigiti wake oke angore anjĩre tũrũgamane ithe wa werũ handũ hana na hana rĩ hatirathi wega handũ hana na hana rĩ hatirathi wega rĩu erwo rĩ meha na erani rĩ meha. Ona koguo eko hatirĩ mwĩrwo rĩ na hatirĩ mwĩrani rĩ andũ mangĩ mũndũ aikaraga rĩu akaga gateritori gake ũgaikara in your own kingdom but you are not safe. Yes. Tondũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie rĩ na nĩo ũngĩmabatara rĩrĩa ũramenda rĩ o mangĩthũka rĩ na we wĩ kingdom-inĩ yaku rĩ ũgateithio nũ. Koguo nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ ahĩtwo nĩ athuri arĩa angĩ. Athuri tũtige mbara na tũtige kũhũrana. Ta rĩu kuma rĩrĩa mũthuri aikarire haha rĩ ndarĩ araiga ũrĩa meragwo kanitha no ũrĩa aroiga nĩ rĩrĩ ũrĩa kanitha kugagwo. Ndiũĩ kana ona aindå iga ũrĩa kanitha ĩgũtuĩka atĩa tugaga araria ũhoro wa gĩkũyũ ngaria ũhoro wa Bible ũraigua tũgĩtogothana andũ gũtirĩ mũrambicana tũrĩ tũrambicana andũ andũ nĩ mendane athuri nĩ mendane tũtige mbara citarĩ na magũrũ na athuri matige gũtuĩka ribari ũrĩa ũteng'eraga ndagĩka na ite agĩcaria mahĩtia ma andũ mararĩhwo mbeca maita matatũ make na mũhuko wa ribari ndũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma tiga o red card na yellow card. Nĩguo andũ matiga nĩ tũtige gũcaranĩria mahĩtia nĩ tũteithie ciana cianake tũteithie ciana cia thuri ta rĩu ithuĩ kũrĩa gwitũ mwena wa Kabete anake arĩa othe mararuire December twĩna semina yao. Yes. Nona Yes, ĩrĩ hau niĩ no nyende mũno anake ndiraririkana wega nĩ yarĩ tiga hihi nyandĩkirwo nĩ athuri a Kabete arĩa marona nĩ ũkũmenyithia nĩ na nĩ niĩ mwaria ngarĩria ciana icio o ciaruirio December no kũrua rĩ ti kũgimara tondũ rĩu ciarĩ itiruaga ũrĩa twaruaga ithuĩ ciarĩ iruaga nĩgetha ithiĩ form 1 na kangĩtwarwo kangĩtwarwo gatarĩ karu nĩ gathĩnĩkaga mũno. You get me? Koguo nĩ irenda gũthiĩ kũgimario na kuongererwo athuri othe harĩa marĩ rĩ nĩ macarie athuri na ihĩĩ ciĩtwo reke ciaragĩrio na ciarĩkia kwarĩrio rĩ athuri matingĩaga thaburia ng'ima ya mũcere. Ya kũrĩo nĩ ihĩna itirabatara thani. Yes. Muthuri ona nĩ ũgĩteithio no athuri arĩa angĩ tondũ ta rĩu nĩwe mũthuri na nĩ ũrateithia andũ ciana ikĩgũtuĩka Yes. kũna. Na reke ta rĩu ithuĩ gwitũ rĩ nĩ hĩndĩ kũragĩire rami. Rĩu gũtirĩ mwana wa kĩhĩ ũtarĩ na iratũ cia skidding. Maraskidĩra rami igũrũ. Rĩu niĩ njemanagia nao ngamera ũkai haha. Ũkai haha magatwara barabara. Guka wa Sami ũkuga atĩa? Ngamera muona ngari rĩ. Mũkehera. Ici nĩ cuma. Ĩgũkũgũtha ũkue. Na ngagũkua mami wanyu na baba wanyu ndingĩmarehe mathiko maku. Nĩguo. No rĩu rĩ andũ a kwarĩria ciana icio nĩ magire. Yeah? Wĩra waku nĩ ũhinge ici ciothe ũkĩnegenaga. Look at this kid. They don't have manners. They don't have manners because you have not even taught them one. Athũka. Tuĩka ngũgi. Athuri matuĩke ngũgi. Makũge rĩrĩa kwagĩrĩire na rĩrĩa gũtagĩrĩire. Right. Niĩ onamenyaga ngui ciakwa nĩ hingũrĩre cia kũganja. Citangĩkũganja ndingĩmenya kana cikuo. Athuri nĩ matuĩke ngũgi no ũthuri nĩ ũgũcoka ũthuri-inĩ. Tũcoke tũkĩrĩkia hau nĩgetha thiĩ he mũrũngũ rĩngĩ rĩ. He kĩũria tũkũrĩtio nĩ Sami agatũria atĩrĩrĩ, katiba yagĩrĩirwo nĩ gũthomagwo rĩ na rĩ? Nĩ kũdipendaga na thukuru ĩrĩa wathiĩte ya ũraihu wa wĩtĩkio. Tondũ niĩ ndirona rĩrĩa tagĩrĩire gũthomwo. Nginya Sunday rũcinĩ. Wagĩrĩirwo kũhũthĩra mũtumia waku ta ndawa. Rũcinĩ thaa thita na hwaĩ-inĩ. Niĩ na ndĩ pastor, ndĩ bishop, I'm Dr. Bishop Paul Kuria. Nĩ harĩa tũtatiga Niĩ nginya rũcinĩ tũgĩthiĩ kanitha. Niĩ no thome katiba. Na hunjie na andũ mahonoke. Na tũinũke. Tondũ ũhoro wa gũthoma katiba uma wakwa na mũtumia wakwa. Nĩ wa mũiguanĩire. Ĩ tũrĩ ithuerĩ. Koguo tũtinoka harĩa kwĩyanĩka. Sami nĩ wakĩigua ũhoro ũcio. Wenda kũmĩthoma nginya thaa ici rĩ kana rũciũ kĩroko Sami. No nĩ kũradipendi ũthondekete harĩa ũrathomera atĩa. Nĩ hathondekwo naho. Nĩ hatige kũrũgĩrĩrwo tarĩ maithikiri ya kũiya. Mũthuri ũyũ ũgũtwo ta twĩre atĩrĩrĩ, athuri tondũ rĩu gũtirĩ tũratiria andũ na ndagĩka cio ciatigara nyinyi kũrĩ ithatũ. Mũthuri egũcoka kanya-inĩ gake na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ ithuothe tũraiguanĩra atĩ mũthuri nĩ eherete kana athuri amwe, tondũ ti othe he athuri marũgamĩte ki kwao rĩ, ta inyuĩ mwĩ na Pastor Paul rĩ. Mũthuri egũcoka, arĩa morĩte megũcoka atĩa? Njuge atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe marahanĩka nĩ marathĩtwo nĩ mũga wa Kĩbirũ. Na harĩ ũndũ ũmwe tu ngwenda kũgweta arathĩte. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa thingira wa Gĩkũyũ ũgacoka gĩthũngũri kĩa Wairera, rũrĩrĩ no kwarahũka rũkarahũka. Hĩndĩ ĩrĩa thingira wa gĩthũngũri kĩa Wairera ũgacoka. Njuge atĩrĩrĩ, athuri nĩ makĩte mathingira. Ndĩrauga thingira wa gũkoma, wa kĩrĩra. Tondũ nĩ kĩrĩra tũrabatara, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ gũthiagwo Juma mũthenya wĩtagwo mũtua rũru Gĩkũyũ-inĩ. Na thingira ũcio wa gĩthũngũri kĩa Wairera tondũ wĩho rĩ, gũthiagwo nĩ athuri na atumia ona ciana, nĩ ũgũthiĩ ũthikĩrĩrie kĩrĩra. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia rũrĩrĩ. Kũrĩ athuri metagwo gwata ndaĩ makoragwo Ndumberi harĩa Kiambu. Marĩ mathondekete kĩũngano kana nĩ ta thingira ũthiagwo Sunday ya mbere na ya gatatũ thaa inyanya cia mũthenya. Athuri na atumia ũngĩthiĩ kuo no ũngore ngĩheana kĩrĩra na athuri angĩ tondũ ndikĩrĩ wika. Kĩrĩra kĩu rĩ, nĩ ũkuona kĩrĩra ta gĩkĩ atumia athuri mathiaga magathoma thĩinĩ wa ciama nĩ makaga gwa kũinũkia. Koguo rĩ, no mũhaka ona atumia mathiĩ mathikĩrĩrie kĩ nĩgetha mũtumia mũthuri agĩe na mũndũ wa kũmũtirĩrĩra. Tondũ ũngĩaga gũtirĩrĩrwo thingira ndũrĩcoka. Tondũ ĩyo nĩyo njĩra ya gũcokia kĩ. Na tuge atĩrĩrĩ ũguo o ũguo mũthuri ti Kuria aroiga. Gĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ, kairũ kerũ gatune koĩ na gatoĩ karĩ rũa na gatarĩ ciothe nĩ citũ. Atĩ gũtirĩ gĩtatũirie kĩngĩ. Twĩtĩkĩre kwendana, tũheane kĩrĩra. No kĩrĩra gĩkũheanĩrwo thingira nĩgetha athuri mahote gwĩka atĩa na merwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya tũrona maratũrĩria bũrũri-inĩ rĩ, ti thĩna mũnene atĩ kaũndũ karokire karahanĩka. Harĩ indo twaregire nacio ciĩtagwo ndigĩrĩri thĩinĩ wa mĩgũranĩre. Ũgakora maitũ guo ndagũrĩtwo na ũrenda kũgũrana, ũkaga gũthiĩ gũtwara indo iria agukagwo maugĩte no mũhaka ciĩke atĩa. Ũgakora andũ othe nĩ gũthua marathua tondũ matirĩ matwara mori yao, mori ya cucu. Na mori ĩyo ĩ magegania. Andũ arĩa mathiaga mena mathĩna ũgatwara mori, wonaga mũndũ ũtarathiaga na magũrũ anjia gũthiĩ. Ũraigua andũ makĩrwo atĩ cionje ciũkĩre. Ũguo nĩguo Ĩkaga atĩa andũ mamenye ndigĩrĩri ciao na maciumo. Akorwo kwanyu kũrĩ ũguo, ũmenye nĩ mũgũtũra mũrũaga na mũnyuaga njohi, na Gĩkũyũ gũtirĩ accident kana coincidence, nĩ tondũ kwĩna ndigĩrĩri thĩinĩ wa mũciĩ ikamũtwara maũndũ-inĩ macio. Waiga athuri magĩe na ndigĩrĩri, marĩhe ndigĩrĩri, marĩhe ndigĩrĩri, no magũcimenya mathiĩ thingira, mathiĩ thingira. Na ngwĩciria nĩ wagĩtũtara wega, na ndaigua wahutia ũhoro wa mbũri na wahutia ũhoro wa rũracio, nĩ ũrĩ ũka haha gũtũtarĩria, tondũ ndĩna ciũria nyingĩ mũno cirakĩũria ũhoro wa ndeto ĩkĩgiĩ mwena ũcio. Na Pastor Paul Kuria, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũgĩtũhe onawe ndeto icio. Mũthenya ũcio nĩ ũgũkĩnjĩra nĩ rĩ, nĩgetha tũkorwo niĩ no nyende mũno anake kana mũthuri atuĩke empowered, na athuri magĩcoke kanya-inĩ kao. Na tũtanatiriha biũ, nĩ ngũririkana andũ aigana ũna nĩ manjũrĩtie ibuku rĩaku, Bwana Mũrũgũ, na ndĩreciria nĩ ũgũkĩgweta ugire Facebook. Facebook account yakwa Mũrũgu wa Kĩmari noguo ĩtagwo. Yes. Na nĩ ũgũkora mbica ĩno ya mwanake. Yes, na ndĩrona ĩrĩ njega. Nĩyo ĩho. Na twaranĩria, tondũ nĩ ngoragwo na andũ aingĩ tũraranĩria nao rĩ, nĩ mekũmenya kũrĩa mangĩrĩona. Nĩguo. Tondũ rĩrendwo rĩkinyĩre endwo nĩ irĩ. Nĩguo, nĩguo. Na ndauga ũhoro wa mwendwo nĩ irĩ, ndiraria ũhoro wa mũtumia mũkuũ. Mũtumia mũkuũ ndetagwo mwendwo nĩ irĩ, etagwo mũtigairĩ. Nĩguo, nĩ tũrĩaria icio, na nĩ njũĩ nĩ ũgũka haha tũkĩarie mũno mũno. Ngwĩciria kĩrĩra pastor nĩ wakĩigua nĩ gĩbatiĩ harĩ andũ, na nĩ ndakena mũno nĩ athuri makĩarĩria athuri. Ibuku rĩrĩ rĩtagwo Njiarano Kĩrĩma-inĩ, nĩ rĩandĩkĩtwo nĩ Mũrũgũ wa Kĩmari, na nĩ wagĩgũtarĩria ũrĩa ũngĩmuona Facebook. Ndĩna arata akwa mũno, nginya Pastor Kefas wa kũrĩa Dandora nĩ akĩnjĩra ndĩmũkuĩre rĩrĩ kaũra ndunya. Ĩno nĩ ngwendaga kuonia ũrĩa ĩ, nĩgetha arĩoe. Arĩoe. Arĩoe ũrĩa Rĩigĩte rĩandĩkĩtwo. ũguo rĩ, arĩoe. Yes, pastor nĩ ekũrĩhĩra kĩmenyithia kĩrĩ. Aya mbica ĩyo. Arĩoe ũguo rĩ, nĩgetha Njiarano. rĩoneke. Njiarano Akorwo Kĩrĩma-inĩ. no ahote rĩrĩ ũrauga rĩ, no arore thĩinĩ rĩandĩkĩtwo Nĩ Pastor Paul Kuria Waweru. Ibuku rĩu nĩ njũĩ wanjĩtia nĩ hau. Ĩĩ, nĩ hau nĩkĩo gĩgũtũmaga. Nĩ ũgũkĩnengera rĩu, tondũ nona rĩu oire na andĩka Nĩoya. rĩtwa. Thank you mũno, thank you mũno mwĩroreri witũ na wa Kameme nĩ tondũ wa ũgĩtwana na ithuĩ. Mathaa nĩ mathira na tuma na ndeto nyingĩ mũno. Nĩ njũĩ atĩ tabarĩra no ĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩngĩ kũringana na ũrĩa Ngai egũgĩtũteithia. Nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa gũikara na ithuĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ĩcokagĩrwo mũthenya wa Aramithi thaa 5 cia mũthenya nginya thaa 6. Ũngĩenda kuona tabarĩra ciothe cia kwĩbanga ci thĩinĩ wa YouTube, no ũndũmĩrĩre kana ũndũmĩre ndũmĩrĩri na page-inĩ yakwa ya Fancy Muthoni mwena wa Facebook. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa matigire tabarĩra ĩno nĩ yakinya rĩera-inĩ, matongoretio nĩ producer wakwa na timu itũ ĩrĩa yatigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ mathiĩ wega. Nĩ ndĩmwendete, mũrĩme gũkumia. Tũkonana haha mũthenya wa Sunday, twĩbange o kwĩbanga. Ngai amũrathime. Thayũ.